Muno tuikare ithi. Asante sana mutungatiri witu, murata wakwa muno makiria, nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa gũka gũtungatĩra gũtungata hamwe na inyuĩ na mũno kũnyitanĩra hĩndĩ ya kanitha wa ũmũthĩ. Ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ team yaku ĩrĩa yothe mũratongoria wĩra ũyũ wa mwathani nayo, elders aitũ othe arĩa mũrĩ hau mbere, hamwe na atongoria arĩa angĩ a kanitha ngũrani. Nĩ njũĩ gĩkundi gitũ kĩa Women's Guild, ona inyuĩ mwĩna ũtongoria wanyu gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na inyuothe nĩ ngwenda ona niĩ kũmũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũrata wakwa Mheshimiwa Ngaruiya, mwene itũra rĩrĩ, nĩ ũndũ wa onawe gũtwamũkĩra na gũkorwo wĩharĩirie nĩgetha tũke tũnyitanĩre mũthenya ũyũ. Na nĩ wega tondũ ndakĩigua nĩ wagĩtũhe ũhoro mũingĩ wa gũkũ itũra rĩrĩ. Twathiĩ kũrĩa tũrutagĩra wĩra nawe no tũgũgĩcira hanini, tondũ ndaigua ona nĩ wanjĩta ng'ombe. No akĩnjĩta ng'ombe njega. Nĩ ngũcokia ngatho harĩ mũrata wakwa Kimani na mũruti witũ wa wĩra kũrĩa ACFO, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe ũrũgamĩte na kanitha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. MCAs aitũ othe, Mheshimiwa witũ Kawambui, Mheshimiwa Kamau wa Thũmbĩ, na ũmũthĩ nĩ wagĩtambũrwo nginya mwena wa kĩgongona, na nĩ wega mũtungatĩri witũ wa Rũtere nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhoro mwega wa mũtungatĩri ũyũ gwĩtwo KT, tondũ maita maingĩ nĩ tũiguaga akĩaria, na ũngĩigua akĩaria nĩ ũkũmenya he kaũndũ ka ũkanitha enako gataraumĩra wega biũ. Na rĩu kũrĩa assembly nĩ tũgũkũhoera gaturwa. Thengiũ mũno Mheshimiwa wa Bibirioni, Mheshimiwa mkuu. Mkuu nĩ mũigire oigire nĩ wa kanitha wa Karĩng'a. Ĩni nĩ mũthuri mwega mũno, nĩ wa idi, na nĩ wagĩka wega nĩ gũka nginya na mũtumia waku ũmũthĩ. Asante sana mam, tondũ nawe no tũrakĩendaga gũkuona, na nĩ tuona rĩu angĩkorwo mkuu gũtũmuonaga atherete nĩwe ũrutaga wĩra ũcio, nĩ ũrutaga wĩra mwega, tondũ mkuu ndathiaga atarĩ gathuti gatheru. Asante sana Mheshimiwa Jane, pia Mheshimiwa wetu mwalimu, thengio mũno, na thengio Mheshimiwa witũ wa Gĩthĩga. Ndĩroigaga atĩ ũhũragwo mbica ũkarĩhia ciringi 50 na mũndũ, rĩu no nginya ngorwo ndĩna thirĩ waku mũnene mũno, tondũ tũhũragwo mbica rĩu ũharagwo ndĩ hakuhĩ na ngona ndĩ mbica-inĩ icio. Angĩkorwo njĩkagĩrĩra handũ thirĩ no nginya ngorwo nĩ nginyĩtie 10,000 nĩ ngũrĩha. Akristo othe a kanitha ũyũ witũ wa Gĩtangu, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndũgĩtambũrũkie guoko gũtũgeithanio harĩa mũndũ arĩ. Thengio mũno. Nĩ ngũgeria mũno gũthara mathaa, nĩ ngwĩhoete mbere-inĩ atĩ nĩ ngwenda kũguthũka kaũndũ kangĩ tuma nako, na nĩkĩo ngũkĩũrĩtie mũtungatĩri hĩndĩ ya mĩario na mũtaratara-inĩ. Wa mbere ndikwendaga gũthiĩ tũtanyitanĩire kiugo-inĩ kĩa mwathani, na nĩkĩo ndakena mũtungatĩri witũ nĩ ũndũ wa gũtũtĩa na gũtũhe kiugo, nĩgetha o harĩa tũrĩthiĩ tũkorwo nĩ tũrĩte irio iria citũrehaga kanitha-inĩ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho ningĩ nĩ ũndũ wa ciugo iria watũhunjĩria nacio, na ndikwenda kuga atĩ nĩ ũndũ mũgeni mũno harĩ we maita marĩa tũmenyanĩte nawe, na ihinda rĩu ndanaigua ũkĩhunjia atĩ gũkorwo nĩ wahunjia wega, tondũ nĩguo maita maingĩ nĩ ũhunjagia kiugo kĩambĩte gũthingatwo na kũrorwo na njĩra njega. No ũmũthĩ nĩ watũhunjĩria wega ta atongoria, tondũ kaũndũ kau watwĩraga priorities, gũ set priorities citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũcio nĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ atongoria twagĩrĩire nĩ gũkorwo mũndũ agĩciria mũno, na mũno makĩria nĩ ũcio warĩkia naguo wa gũkorwo mũndũ akĩririkania hĩndĩ ciothe atĩ Ngai ũngĩmũcaria, tiga rĩu maũndũ maya mangĩ mothe twambaga gũcarania namo, mau mangĩ mothe marũmagĩrĩra mũndũ. Asante sana mchungaji wetu nĩ ũndũ wa ciugo icio. Njĩrĩga mũthenya ũngĩ twĩna mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua twĩ kanitha kũrĩa mwena wa Kiambu. Rigathi wa Gachagua nĩ twamenyanire nake kahinda atanamba gũthurwo atuĩke MP. Aingĩ anyu no ũkorwo mũtiraririkana Gachagua nĩ arĩ MP. Mbere yake marĩ na mũrũ wa nyina, na mũrũ wa nyina agĩthiĩ akĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Nyĩrĩ, aingĩ anyu arĩa moĩ, arũgama gĩtĩ kĩa gavana. Gachagua nake akorirwo o rĩrĩ arĩkĩrĩria wĩra wa MP. Rĩu ndĩramũririkanagia ũrĩa arĩ na kũnyamarĩka kũingĩ. Mũrũ wa nyina arwarĩte mũrimũ mũnene mũru wa cancer ya rwariũngũ, na akĩgeria mũno gũcaria ũrĩa wothe mũrũ wa nyina angĩteithĩka, na akĩthĩnĩka na agĩthĩnĩka mũno, agĩcaria mbeca nyingĩ na tũgĩcaria mbeca nyingĩ, na akĩmũtangĩkĩra mũno tondũ mũrũ wa nyina arĩ mũhote, na akamũtwara nginya rũraya tũhũrage kũu agĩcaria mandagĩtarĩ mothe. No ihinda rĩakinya Ngai oire mũrũ wa nyina akĩmũhurũkia e gavana, aikarĩire gĩtĩ kĩa gavana. Koguo gũtirĩ mũndũ ũĩ ti atĩ nĩ gĩtĩ ũguo muonaga ithuĩ atongoria tũkĩhũranĩra itĩ na maũndũ maingĩ. No wone gĩtĩ kĩu, no ũkĩone ona maũndũ mau mangĩ mothe ũmone na ũkorwo wĩ namo, no kĩrĩa wĩna bata kĩna bata mũno makĩria ma maũndũ mau mothe nĩ ũrĩa twerwo nĩ mũtungatĩri. Amba ũcarie gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani na gũkorwo mwĩ hamwe nake, tondũ maũndũ mau mangĩ mothe no mathire ũguo ta ũrĩa gatawa kahoragio ũguo tu na mĩhũmũ rĩmwe na gakahora, kana tiguo andũ aitũ? Na nĩkĩo ndakenio nĩ ciugo icio mũtungatĩri witũ atũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũcikua na ngoro yakwa na nĩ njũĩ aya angĩ tũrĩ nao nĩ megũcikua. Ndikwaria maũndũ maingĩ, hecimu aya nĩ maiga maũndũ maingĩ marĩa ingĩenda kũgweta, nĩ tondũ maũndũ mothe wa na mbere hatirĩ ũndũ twĩkaga tũkunĩkĩirie na irebe. Mothe tũraruta wĩra twanĩkĩte harĩa raia yothe, harĩa andũ aitũ, nĩgetha mũndũ akeyonera nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na tondũ thirikari ĩno yakwa mwarĩkia kũhe wĩra, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho andũ aitũ a Ngeca. Ũrĩa mwerwo nĩ aheshimiwa aya, niĩ ndacaririe gĩtĩ hĩndĩ ĩyo mwaigua mũgĩthekio haha nĩ mheshimiwa, hĩndĩ ĩyo mwanjĩtaga senator wa SMS, githĩ mũtigũkĩririkana? Nĩ tondũ ndiarĩ na mbeca cia kũheana hĩndĩ ĩyo, ndambire gũtũmĩra andũ ka SMS ngĩcaria gĩtĩ kĩakwa kĩa mbere mwaka wa 2013. Ndatũma tũ message, Ngai akĩrehe wendo wake na mũkĩnjiguĩra tha, mũgĩthura itarĩ ona kĩ hĩndĩ ĩyo. Ndathiĩ ndatuĩka senator, mũgĩthura rĩngĩ 2017, na rĩu mũrathura ndĩratuĩka governor. Andũ aitũ a Ngeca mwamũkĩre ngatho ciakwa. Nĩ mwacamũkĩra andũ aitũ? Nĩ njũĩ nĩ njikarĩte ihinda ndiũkĩte kanitha ũyũ gũthoma. Tũrambire kwanza kwambĩrĩria na kũnyita wĩra wega na mũndũ ũgwĩtwo CFO na arĩa angĩ, nĩgetha rĩu maũndũ magĩrĩra nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ twĩna kaũndũ tũrera andũ. Nĩkĩo twambĩrĩirie kũbanga mĩbango ĩyo, mau mwerũ mothe ma macukuru maya tũraka gũkũ, gũkũ nĩ twakĩte mahinga kabukũ, na ti hĩndĩ na ti kũrĩkia tũrĩkĩtie, nĩ tũgũthondeka nginya macukuru mau mangĩ mheshimiwa Ngaruiya ũrehete. Ndĩmũrie ona gĩtĩo andũ aitũ a kanitha ũyũ wa PCA, mũtungatĩri witũ na elders aku othe na atongoria na our guild na Kristo. Wĩra ũyũ tũrutaga ti mũhũthũ. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ngaruiya nĩ njũĩ atonya siasa nĩ hĩndĩ arathurirwo. Niĩ ndĩna bahati nĩ mwahete wĩra rita rĩa mbere, nĩ thiũrũrũkĩtie mĩaka 5 na ngathiũrũrũkia ĩngĩ 5 ngahingia 10, rĩu ndĩ mwaka wakwa wa 11. He kaũndũ njũĩ angĩ ao mũndũ wathurwo rita rĩrĩ atoĩ. Mũrutĩre wa wĩra, gũtirĩ wĩra mũndũ aterutaga na gũtirĩ wĩra ũtarĩ formula. Rĩu ihinda rĩrĩ mheshimiwa ũyũ Ngaruiya nĩageragia maũndũ mothe no mage kũingĩrana ũrĩa marendwo maingĩrane gũkũ ground, no kĩa bata nĩ gũkorwo atĩ wĩna bata wa gũkorwo maũndũ mau ũrenda mahinge nĩ ũramarũmĩrĩra na maraima ngoro-inĩ yaku. Mheshimiwa Ngaruiya nĩ ngũmũria mwĩra Kristo mumuhe ihinda na mutuhe mahinda nigetha maũndũ marĩa mothe andeheire tũkorwo twamakinyia. Agĩkũrakũragwo ũguo gĩsiasa kana ũtongoria-inĩ, tũgĩkinya hau kabere nĩ gũkorwo amenya kũgata ngari ĩno ya ũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na maũndũ make makorwo magĩũka wega, tondũ na niĩ ndĩ gavana wanyu mĩaka ĩno 5 harĩ andũ a Ngeca Tigoni ndingĩtĩkĩra yũrĩre thĩ. Koguo Ngaruiya no nginyagia ndĩmũnyite guoko nĩgetha maũndũ marĩa magĩrĩire mahinge maitũ. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Koguo nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe wĩra ona niĩ kũhe wĩra. Ũhoro wa barabara nĩ njũĩ nĩ ũhoro mũnene gũkũ mũno makĩria. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake, twageria gũthondeka tũbarabara tũrĩa tũrambĩte gũthondeka twa mbere. Kũracoka mbura ĩroka nene, ĩrahata mahiga, ĩrahata maramu ciothe, rĩu ningĩ tũracoka zero. No nĩ ndĩharĩirie na twĩna matinga tũigĩte kando megũka gũkũ Ngeca Tigoni mathiũrũrũke, tondũ tũrathondekire magũkorwo me marĩ muru, tũkamanengera matinga mothe marĩa mendekanaga harĩ mwako wa barabara. Tũkiuga nĩ gũkinyia kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria, tondũ tũrambĩte kũbara mbura kana nĩ yamba gũgĩkĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkũrehe matinga nĩgetha rĩu we Ngaruiya mũnyitane na Kawambui, mũnyitane na Nduta wa Muongi mwena ũrĩa ũngĩ wa Central, mũnyitane na Mũnga kũrĩa mwena wa Ndĩa, na mũtwarithie maũndũ na njĩra na mũkuu mwena wa Bibilioni, nĩgetha rĩu mũbange mũrĩ inyuerĩ, mũrĩ inyuothe, nĩgetha ũhoro witũ wa gũthondeka barabara nĩ priority ya mbere gũkũ gwitũ. So mũhakikishe wĩra ũcio nĩ warutwo. Koguo andũ aitũ a itũra rĩa Gĩtangu, wĩra ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karĩa kangĩ ingĩhutia oro na ihenya nĩ gaka mwagweterwo nĩ Mheshimiwa Eddie. Mheshimiwa Eddie nĩ ũrĩa wa Nyathũna, na nĩ okĩte gwakwa na tũgacira nake mena mũthuri ũyũ nĩ ũndũ wa maĩ ma gĩthũngũri gĩa gĩcamu marĩa mokaga nginya gũkũ, na wĩra ũcio nĩ tũheanĩte, nĩ tũcarĩtie nginya contractor, nĩ tũrĩhĩte mĩberethi ya maĩ mau. Koguo tũkwambĩrĩria na twambĩrĩria in less than 2 weeks, tondũ twĩkĩrĩte maĩ mau budget ya mwaka ũyũ, ti ya mwaka ũrĩa ũroka. Wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka na gũkũ ithuothe tũkorwo tũkĩnyua maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa gatatũ, mũreke hutie oro na ihenya ũhoro witũ wa ũrĩmi, nĩ tondũ naguo twĩna mahoya merĩ hoetwo. Nĩ njũĩ Ngaruiya nĩ anjĩrĩte maita maigana ũna, itũra rĩrĩ tũtikinyĩte tũkuĩte fertilizer ya gũita gũkũ na mbembe cia gũkũ. Angĩ anyu mwagĩrire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ harĩa matuka-inĩ, Ngeca, na rĩngĩ twĩrĩga kũrĩa Kabuku. Rĩu tũkũrehe cia gũkũ nĩgetha mũkuĩre mwĩ hakuhĩ na mũkue mũrĩ aingĩ. Koguo tũkũbanga nĩgetha mũtũhe mũthenya we Mheshimiwa Ngaruiya, mũbange nginya na CFO nĩgetha itũra rĩrĩ rĩaku rĩa Ngeca Tigoni tũgĩũka kũrehe fertilizer, ngĩũka kũrehe mbembe, na tũrarehe tuonganĩrĩirie na mĩtĩ ya avocado. O mũndũ akainũka na mĩtĩ 5 ya avocado. Tũgũcirehe ciĩ hamwe nĩgetha aikari aitũ a gũkũ mũgekuĩra na mũke mũrĩ aingĩ, nĩgetha rĩu mwakua thiĩ ũhande. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũragethire ndũrahanda rĩu, iga nĩ ũkahanda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩno maĩ marĩ o tĩri-inĩ, mũhande mĩtĩ ya avocado. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Kaũndũ kau ka avocado mũreke ndĩgatĩtĩrithie, tondũ nĩ tũraka kĩganda kĩnene mũno makĩria gĩa gũtwaraga matunda ma avocado rũraya, na nĩ twandĩkanĩire na bũrũri wa Korea kinya thirikari nene. Rĩu andũ a gũkũ gwitũ Ngeca Tigoni na andũ a Limuru mũtigatigwo na thutha, tondũ andũ a Gatũndũ mathire mbere na makĩhanda avocado mũno. Ũngĩthiĩ Gatũndũ ya rũgongo nĩ mahandĩte avocado, ũngĩthiĩ Gĩthũngũri nĩ mahandĩte avocado. Kĩganda kĩu kĩrakwo na mirioni 500, na already nĩ tũrutĩte mbeca icio cia gwaka. Kũngĩtuĩka rĩu mũtambo nĩ wahingũka wa gũtwaraga, na avocado mweragũrwo hakuhĩ ciringi 30, nĩ ũrĩonaga mũrĩmi wa mwena ũcio aroya avocado akarehe igatwarwo rũraya, o ũrĩa muonire kahũa gagĩthiĩ. Rĩu avocado nĩ ĩgũkorwo ĩhuana kahũa ka hĩndĩ ĩyo. No konaga mũrĩmi ũcio ena ngiri ciake 500 mweri, na no ararĩma mbembe, na no aigĩte ng'ombe ciake, na arĩ ona mbũri, na no ararĩma mboco, no ena mbeca ciroka cikaingĩra cikũmũteithia maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩkĩo ndĩroigire rĩu gũkũ nakuo tũkũheana avocado na bunjo. Nĩ twanyitana andũ aitũ, nĩgetha mũcioe, koguo cioka mũgaciamũkĩra nĩgetha mũhande. Mheshimiwa mũrata wakwa Kĩmani nĩ oria ũhoro wa arĩmi aya aitũ a matumbĩ, tondũ nĩ tũkwenda nginya andũ aitũ a gũkũ gĩcatigo nĩ atumia aitũ arĩa mũrarĩma. Na to ũrĩa wĩna ngũkũ 20,000, ona ũngĩkorwo wĩna iria 10 tu cia wa matangi, nĩ twanyitana andũ aitũ, tondũ ciakwa heanaga 5, tũgacoka tũkongerera ingĩ 5, na njĩraga atumia caria matumbĩ maku 5 5, ndakũhe ngũkũ 10. Wacihe ciakomereria nĩ wakinyia ngũkũ 50 cia kienyeji. Matumbĩ ma kũrekio nĩ ngũkũ 50 nĩ 50 mũthenya. Ona 10 mangĩrĩo mũciĩ ũrĩhe matumbĩ 40, mau mangĩ nĩ ngũgũra na bei njega. Rĩu koguo arĩa aitũ mũrarĩma